Nĩ hĩndĩ ya monanio ma gatandatũ ma aigithia rũhonge-inĩ rwa wendia na ũgũri wa mĩgũnda taũni-inĩ ya Nanyuki kaũntĩ-inĩ ya Laikipia. Monanio marĩa mahumbĩtwo riri nĩ mabengi o hamwe na thirikari ya kaũntĩ ĩyo. You know, Nanyuki is a diaspora hub. A lot of diasporans around the world, they love this place. As you walk, you can tell this is a place that has everybody. At the same time, Kenyans love Nanyuki and Laikipia. It's very interesting the way Kenyans are excited of Nanyuki and Laikipia. And that has made very many people want to invest in it. Onjoria ya makiuga wari wa mĩgũnda thayũ igucĩrĩria itiganĩte Laikipia, mabengi gũkorwo metĩkĩrĩte kũigithia Laikipia hamwe na wathani mwega nĩ mamwe ma maũndũ marĩa matũmĩte Laikipia rĩu ĩtuĩke kũndũ kwega gwa kũigithia. Makiuga Laikipia nĩkĩo kĩhingo kĩa rũgongo rwa bũrũri kũrĩa ũigithia wa bũrũri werekeire. And this is an area where real estate is more vibrant, I believe, than any other place in Kenya. Everybody is coming to Laikipia to buy property, to do holiday homes. Everybody is coming to Laikipia to do anything you would think in real estate, because here there is land and there is money. Nayo thirikari ya kaunti ya Laikipia irauga irathiĩ na mbere kwarĩra mĩtaratara ĩkũguna aigithia nĩguo metĩkĩre kumbĩka ciringi yao kaunti-inĩ ĩyo. The government is coming up with the industrial park in Romuruti, where the government have set aside 2,000 acres for any potential industrial investor who can come to Laikipia and invest in it. No ona gũkĩrĩ ũguo, onjoria ya marauga mĩgũnda mĩingĩ Laikipia ndĩrĩ taitũ, na ĩrĩa ĩrĩ taitũ icio itirĩ na ũma na ituĩkĩte mũhĩnga wa gũkũra gwa kaunti ĩyo. One of the key challenges that we've been speaking about is on the integrity of the documents from the registry. So what we need is to have government policies that actually enhance the documentation of the registry to improve on the integrity. Ona barabara cia gũkinyanĩria ũthii wa na mbere cia kũnyitithania matũũra ma kaunti ĩyo marenda ithondekwo nĩguo bũrũri ũcio ũhingũke. You realize that very many companies have come up, bought some plots in the outskirts of Nanyuki, across the whole area of Laikipia, but you find the infrastructure is not growing at the same speed. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.